Kwanza niitwa Rogosho. Bwana asifiwe. Njitagwo Kagwa Mraya. Anegoda gucokeria Ngai ngatho ne kunjitikiria njuke igongona ria murata wakwa gwitwo Njoroge. Na kuria nyuma ningugeragia muno gutengera na gutengeria igongona riu. Witikie ni ngwendete. Ndekirirwo irio na ndikurite kuma ruciini ndauga ndikuria. Na nigetha njuke ondu nigwenda gucokera ciugo cirario magongona maya ma launching 99% ya aini nimo matutuite andu nimo matutuite andu muini agika kamweretho gatingithio tondu andu ni makoragwo moi kamweretho ni gatumia aria makoragwo na guku thoko-ini ikana itiguo tondu uguo niguo mekaga apart from gukorwo magongona maya ma launching andu mamenyaga kwina magongona maingiriria twathie life korwo tutinathie life korwo tukiririo ro uguo ithuĩ tucemanie na tunyitiriria umwe witu ginya aria mari online matingimenyire tuma na ki aigongona ni kunenehia twanenehirie mathagu maitu nigetha aria makwenda gutu support matu supportage na aria makuigua matikwenda gutu support magaturuma no ithu tukainuka twina kiria mwathani atuhe na tutimakaga ne kurumwo tondu no ngirumwo na muturire waku ucenjie we wa makaniki mami witu ajirire kiugo giki na nikio ngwenda gucokera akijira karangu twathiaga kwena ithu gwitu kwari na thina muno twahoya cumbi tugithie kuma tukaigua gukinegenwo uria watuhe cumbi agathia kiugaga no ngimona makurugaga ciake makimenyaga gutire cumbi ngai akumahete o mutu akamaima cumbi rimwe twakinya mucii ni tweraga mami na kwanyina wangania ni twaheo cumbi no ni tweka atia ni twarumwo mami atwiraga atiriri kuma umuthi mundu angigakuhe cumbi okinye mucii ikira irio-ini uria wi mukenu ndukanathikiririe ciugo iria aririe thutha wa gukuhe cumbi bora ni akiri atia ni akuheire aini aitu ngai angika kuringira kiama wike igongona wone kanyamu kanini kau ukona ndukana kahuthire no kiigu ni ugakahuthira wega ona korwo mukuhei wa cumbi atigwo agikuruma we ni ukahuthira cumbi ucio gwikira mucamo muturire waku niĩ ri ta riu ni njemanagia na andu aingi muno ukaigua ukirwo muini munari uria winite rwimbo runari ni arathinika muno thiei mumucangithirie no muini ucio kwi hindi no gukorwo kwi hindi ekite igongona riari inene na akona mbeca itiguo ta riu umuthi ucio tungiigua Njoroge ena thina ati uyu ni araririra ni ngihura ruhi na njuge ararire pi to rucio tondu niwe waremwo ni kuhuthira kanya gake ki wega mafans maitu inyuĩ mutwendete tunyitagirirei wako ni ugutuhe kindu tuheagei na watuhe ndugaturumire kiu watuhe wa muico gutire gitatuirie kingi gutire gitatuirie ta riu nii ndi na kambuni yakwa ya mai metagwo Wonderful Water kambuni iyo ya mai ri andu aria ndirenda mangurire mai ni ariku na githi ti inyui Jeff uyu wi haha endagia migunda Jeff ndukanahuri aya niyo customer ciaku tondu ta riu uyu angiona ngiri magana meri athie kwi Jeff Jeff amwire nii ndirenda uigirira 50 ucoke wake kioro muini ucio ambagia kunora tondu ena handu angita ki hake Jeff na ndahuthira Jeff e example ndaguthaitha ndugatuhure tondu ithue ni ithue customer ciaku ndugatuhure tondu rucio ni ithue urabatara murata wakwa muno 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 tondu arariirie oro haha jikarite haria murata wakwa witagwo kinywa wa iratu na arariirie haha jikarite ha haria nii ndirenda kumwira tu ta murata wakwa
tutire no ndungi wa gwika tutire no ndungi wa gwika atia nikio twikaga o ngai angiga tuhe undungi ndui mundu ni araga murata wake to na ida ikarite oha no hindi ndingi ahotire gukira akiaria na ndirenda kundira gutariria murata ucio wakwa ndimwire atiriri augire wega atiriri ati arahoya ngai tugokaga horo teno tukaina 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 tukainuka tutetetio besha no riu ri hindi yo tukuinaga ri nigetha twite andu tumakinyi haha ri tukuhuthirite media media irahuthira ki besha etiguoi horo teno ya Bruce Springs ni kurihirwo ikaga atia irihagirwo ikana itiguo nigetha ona nie mwene njite andu makinye ri ni besha ciakwa nyingi njikite atia. For example, Tarunie, kenywa me mwene agenda kwendia migunda. Ni ithwa huthagira. Tuthie tukendia migunda yake. Etiguo. Na oro na ithwe no tumuthaithe muno to ni murata witu. Na ni ndimenyereta gucokeria arata akwa. No ndirenda gucokeria murata ucio wako to ni murata wake. Wakwa. Nigetha hatikagega contradiction. Tuikaga launch. Tondu tutire no ndungi wagwika. Ngai angiga tuhe ndungi wagwika take. Gutire hende ngi tugeka launch hende ngi no kwa ihinda riri etikirie gitati gitu githie na ki ni mukwenda gitati githie na mbere nyonia inaguo ko nyonia inaguo ko kwaguo gitati gitu kia o ini githie na ki tamuthaitha munyitane piu na aria othe mena magongona acukura cia Nairobi acukura wa Nairobi Rich Kamunge nuge we na igongona ndimutangathire meke ivyo. Wewa ai oinine wahingia arata igana twite ugihingia arata ero igana etana tondu uguo noguo tungi taruo uyu kuma umuthi taruo koro njoroge arathiaga maguru ni ukuona mundu uyu rucio ni ukacemania nake handu ha akugeithie na kihuni arakugeithie na ki na honi ucio ti muturire ngai acenjia angikorwo utwikaga niguo ugucenjia miturire itu thiei na mbere na kuwika biu kiugo kia ngai kiugaga o naguo undu uria ukona mwega wa gwika wike na kiyo giaku giothe akorwo ni launch reke ito cieke biu na ndamwita ringi mutikanage guka no mukamba kunjuria kiria muraheire ndirahuthiririe atia ni sawa muona ni huthirite wega muke muhe ingi rugamaina iguru tuine andu aria othe maratwirorera online nie ni ngumuria aria mendete njoroge twiranaga na mubio uyu witu andu igana rimwe mangenyitana andu milioni imwe mangenyitana mauge nimekwenda gutua mundu umwe millionaire atheni milioni imwe mangenyitana mauge nimekwenda gutua mundu umwe wao millionaire mangeruta mundu ciringi ino athikiririai atheni milioni ino mangiuga makuruta mundu ciringi imwe matue umwe wao millionaire mangeruta mundu ciringi ino ona umuthi uyu ni tukumuheria raini-ini nigetha rucio tucangire mundu ugwitwo cukura ya Nairobi rucio tucangire Rich Kamunge muturire to urathie na mbere we wendete njoroge ona ngiugwo kumuhe magana maku matano ndungithina muhe na ngai ni agukurathima namba ya njoroge ino mubia riria ukuhoya riria ukuhoya tuhoyaga na tutiheagwo tondu tutiui kuhoya hindi iria urahoya titirithagia piu nikio ndetirithagia riria ndirahoya tondu mwathani augire tuhoyaga na tutiheagwo tondu tutiwe gwika atia nie ndamenyire kuhoya namba ya njoroge ni 0722 915 777 niguo ni 777 0722 915 777 0722 915 777 John Gogi inyo muratu irorera ono ngikia magana maku meri nyitirira njoroge ono wa muikirie magana matano muikirie magana macio matano no murathime ukamwira njoroge ndakuhe magana matano marogucenjeria muturire ngai witu aro murathima na to ni daria muno kifungo kiu kimwe gukiina Reverend Julius agiukaga koguo ndikwenda kwaria makiria na ndikuina muno
kivungo kiu kimwe kaire tugaitu gukeina reverend agiukaga mutikirugame na iguru aha utire Naruto, I met you, and I get you. Mojatakarian Nikar.